Ni arwaru thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a o metereire monekana ni makwamũkĩra ũteithio thutha wa marigĩtarĩ kũiga mĩro yao thĩ. Nimekuja lakini huku hawakunishughulikia, wamenipatia tu maji na mtoto ni mgonjwa. Hawa daktari waangaliwe sana na county government kwa sababu wagonjwa ni wengi na watoka bali kwa bali, lazima waangaliwe vizuri. Aria makomete thibitarĩ-inĩ iyo maroiga matire na wa kumarora kuona aria makua matireherio na ihenya. No muthi rĩrĩa andĩki a mohoro mekinyirie thibitarĩ-inĩ iyo mĩrĩ ya andũ erĩ aria marerĩkana atĩ marakuire ira nĩrĩo yonire a kũmĩeheria. Nilikuja hapa jana na kuna mwenzetu mgonjwa aligonjeka jana na akaaga na hajachukuliwa na mpaka leo hajachukuliwa. Amechukuliwa tu saa hii, amesida kitusumbua. Marigĩtarĩ aya mambĩte kambĩ ya wabici cia thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga thirikari yo nĩ marekereirie kuona ona maratigwo matarĩ na wĩki tiga gũtũma arwaru thibitarĩ-inĩ ingĩ rĩrĩa thitima ciora. We can't use the oxygen machine without electricity. Our children are dying. People are dying when there is a blackout. It is very, very sad. Nilikuja hapa mara kama 4 nikiambiwa hakuna pesa madam, enda ngojea, enda kesho, ninaenda bank, hata nachoka na kuenda huko na waudhi. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri gĩkundi gĩa aciari na arutwo nĩ marũrũnganĩte thukuru-inĩ wa gũthomera ũrigitani wa Outspan makĩmenereria arutwo gũkorwo makĩrũgamio gũthiĩ na mbere na mathomo mao thutha wa kwĩrĩkana atĩ matiagĩrĩirwo nĩ gũthomithia mathomo megiĩ laboratory science. Wanatuambia that kama hatutafanya hiyo medical lab kama tutarejistiwa to change course tufanye applied biology. When I came in Outspan nilikuwa najua na kuja kufanya lab, sikuwa nakuja kufanya applied biology. Moigĩte atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũmahinyĩrĩria kuona amwe ao maikarĩte makĩria wa mĩaka 2 thukuru-inĩ ũcio na oho makahũthĩra kĩgĩna kĩnene. Kama mimi ni mzazi mwenye amepitia mambo mingi sana. Nimeuza ng'ombe imeisha. Nimeuza kuku, nimeuza busi zimeisha kwa nyumba. Na sasa bado pesa hiyo yote natakiwa nitoe na mtoto wangu anasemekana hiyo kosi hatafanya tena. Sasa sijui nitafanya namna gani. Nimelipa pesa, nimesoma vitu 3 peke yake. Unit 3 peke yake. Ndizo nililipia. Nilikuja nikaambiwa ati I'm supposed to pay 56 because ninakaa nje. Nikalipa. Nimesoma 3 peke yake. Sijafanya exam. Sasa tunaambiwa tuende. Ni wapi tunaenda? No mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio oroteirie karabodi ya thukuru ũcio akiuga ndĩrĩrarekereria mwerekero oro wothe thutha wa kwamũkĩra marũa macio. The board itself has not given us any concrete direction that we should take because there is a mess, admit that there is a mess, is made by the board itself but not the college. If they are not sent us the letter itself, then we will not be having this problem. Oigĩte atĩ ono magũthiĩ na mbere na kũiga arutwo acio thukuru kuona igoti nĩ rĩrũgamĩtie arutwo acio kũingatwo nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũgatuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.